Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri mũgwanja mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page one ũkaringana nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũtogota maũndũ megiĩ Kenya gũtuĩka atĩ nĩ kũrwo gĩtĩo tũirehetwo kana gĩtĩo kĩa mwaka mũgima kĩrĩa ĩrahetwo nĩ thirikari ya Amerika. Kenya nĩ ĩreragwo atĩ nĩ mũruna wa kĩamerika ũtarĩ wa NATO. Ũndũ ũyũ ũkaga na ũguni mũingĩ na ũnyitanĩri wa kĩjeshi na maũndũ ma intelligence. No nĩ kũratuĩka atĩ Kenya yahota gũkorwo ĩkĩaũrwo gĩtĩo gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũthũka megiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Kenya no ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ bũrũri wa Amerika gwatuĩka atĩ nĩ ũtuĩkĩte bũrũri ũroneka karĩ mũruna wa ikundi iria cingĩtwo nĩ ikundi cia mbara ona ikundi cia ũtoi, na maũndũ maya mothe magatũma ndũmĩrĩri ĩkorwo ĩgĩtemanio kũrĩa bunge-inĩ ya Senate ya Amerika. Nĩ senator wa Idaho etagwo Jim Risch na aha arenda gũkorwo atĩ kĩũndũ nĩ gĩgũcenjio na watho ũcenjio nĩgetha Kenya kĩrũgamo kĩrĩa hetwo na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩaũrwo. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard o ũndũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩna mbica nene mũno ya President William Ruto na ĩgacoka ĩkandĩka blue eyed no more. Blue eyed nĩ kuuga mwendwo kana mũndũ wa gĩthũri-inĩ, mũndũ wĩiyũkĩtio mũno, na ngathĩti ĩno President William Ruto nĩ atuĩkaga nĩ mwendwo na mũndũ wa gũtũgĩrio nĩ bũrũri wa Amerika. Na Mũamerika kũratuĩka nĩ atũgĩrĩtie President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Mũamerika nĩ onaga atĩ Afrika kũhĩtũkĩra President William Ruto atĩ Afrika nĩ yagĩa na mũtongoria wa kĩrũgamo gĩa gũtĩĩka thĩinĩ wa thĩ yothe. No maũndũ nĩ macenjetie. Rĩu nĩkĩo maũndũ mathiĩte na mbere na gũthongomana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kuoneka matarĩ mega bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩroiga Ruto answers US. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ acokerie bũrũri wa Amerika nĩ ũndũ wa matacokia marĩa moete. Na President Ruto akoiga atĩ kana akera Americans atĩ ndũgũ ya Kenya na China ĩno nĩ ndũgũ ya ũguni kũrĩ mabũrũri maya merĩ. Aroiga ndũgũ ĩno ndĩgũtigithio, andũ matibatiĩ gũkorwo makĩrakara tondũ bũrũri ũyũ nĩ wagĩa na ngwatanĩro nene na bũrũri ũrĩa ũngĩ. Aroiga China nĩ eheretie mĩkana na Kenya nĩ akoretwo akĩgunĩka tondũ nginya indo cia mĩgũnda rĩu nĩ iraingĩra thoko-inĩ ya China gũtarĩ na maũndũ maingĩ ma ihĩngĩca. Maũndũ macio nĩ maratario nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Mũamerika we nĩ akoretwo agĩkĩra mĩkana mĩingĩ kwanja kuma hĩndĩ ĩrĩa Trump aingĩrire wathani-inĩ. Ũciaga kana kaũndũ karĩa President Ruto arageragia kuga aya matiratwĩkĩrĩra mĩkana inyuĩ na inyuĩ mwena ũrĩa ũngĩ hihi no mĩkana mũrekĩra. Macio magatario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga Nation of Dirty Cash. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ ũrĩa makoretwo magĩcenjia bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩkĩte tarĩ gĩcukĩro kĩa mbeca cia magendo, atĩ mbeca cia magendo nyingĩ irarorio na ikahĩtũkĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kũratuĩka maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka nĩ ũndũ wa wagi wa ũrori. Waigua nĩ mbeca cia magendo, nĩ mbeca itagĩrĩire, nĩ mbeca itarĩ theru, na okorwo nĩ mbeca cia maũndũ me magigi na thũgũrĩ itagĩrĩire. Haha thirikari nĩ ĩrorotwo ĩkerwo nĩ ĩrahotithia maũndũ maya megiĩ magendo ma mbeca gũtuĩka atĩ Kenya nĩkĩo gĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩerũ kĩa maũndũ maya mothe. Na maũndũ macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Itacokia rĩa thirikari ya Amerika rĩa kwenda Kenya yaũrwo gĩtĩo gĩa gũkũranwo tarĩ bũrũri ũtarĩ wa ngwatanĩro ya NATO, mũruna ũtarĩ wa NATO. Nĩ rĩtũmĩte o rĩngĩ gũkorwo gũkĩũrio ciũria ciĩgiĩ mũbango wa Kenya wa ngwatanĩro iria ciĩtagwo cia kĩmabũrũri. Kenya yaheirwo gĩtĩo gĩkĩ mwaka mũthiru wĩ bũrũri wa mbere ya Afrika mũhuro wa Sahara gũkorwo wĩna gĩtĩo ta gĩkĩ. No gũkoneka ndeto nĩ ithũkanĩte mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũmwe tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ rĩu kĩambĩrĩirie gũkorwo gĩkĩarĩrĩrio kũrĩa Amerika gũgĩtuĩka atĩ matacokia ma gũtunyũkithia Kenya gĩtĩo gĩkĩ nĩ tara maroneka nĩ mambĩrĩirie. Senator wa Idaho wa kĩama kĩa Republican wĩtagwo Jim Risch nĩ otwarĩte mendekithia maitacokia rĩrĩ mbere ya bunge ya Senate ya Amerika. Ũyũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ngwatanĩro cia kĩmabũrũri Senate-inĩ ya Amerika. Mũthenya wa ira Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua nĩ arorotete President William Ruto na koiga wathani wake mũru nĩguo acũngĩrĩire mathĩna maya mothe Kenya ĩgwĩkora na mathĩna marĩa Kenya ĩgwĩkorwo ĩkĩgererio. Gachagua nĩ oigĩte atĩ Kenya rĩu nĩ ĩtuĩkĩte mwegangarĩro wa andũ matabatiĩ nginya andũ arĩa mekũyagĩrwo atĩ nĩ ekinaĩ, na koiga gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa andũ nginya arĩa mekĩrĩirwo mĩkana ya kĩmabũrũri, atĩ andũ aya nĩ monete wĩhithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua nĩ aroigĩte ũrĩa mahete President William Ruto mĩkana makamwĩra atige gwĩtĩkĩria na atige gũkorwo agĩoneka ena ngwatanĩro na itoi cia RSF ũndũmwe na itoi cia Al-Shabab, na atĩ nĩ merĩte President William Ruto atige kũrekereria njangiri cione rĩũrĩro na cione ũikaro bũrũri-inĩ wa Kenya. No maũndũ macio mothe President William Ruto nĩ anegire kũigua, na nĩkĩo bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na gwĩkora thĩna-inĩ. Oho na bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere na gũcambicũra mbica yayo maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Oho Gachagua
Niaroigeta kiria kingi gitumite Kenya ikorwo ikimurikwo na njira itagiriire ni njuragano cia thirikari iria ikoretwo igithie na mbere na koiga ici ni njuragano iratabanio ni honge cia borithi na ingi ni njuragano ikoretwo igitabanio ni njangiri no njangiri icio na igika maundu maya ni ironeka ni iranyitwo bado ni thirikari. Gachagua ni erite ya Kenya matigatigithirie mateta mao na matigatigithirie ritana riao ria gukorwo makiugiriria mauru ma thirikari ya Kenya na koiga nginya aria maikaraga kuria America mathie na mbere na mbugiririo no akoiga giki nokio kiuru kiria gituma bururi wa Kenya ukorwo ni bururi ukwagira nigetha uyu tuike bururi wa wikaro wa mukenya wi wothe. Oho Gachagua ni erite ya Kenya na maikaraga America marute ndumiriri kuri senators ao nigetha makorwo makihithurania mawaganu maria makoretwo magithie na mbere maria maratabanio ni thirikari ya President William Ruto. Gachagua roigite ati President William Ruto ni acambithitie bururi wa Kenya maitho-ini ma kimabururi na koiga ni undu wa mweyondo na kwirigwo kwa President William Ruto. Kenya riu ni gute uguni wa bata wa ngwataniro cia kibiraro na ngwataniro cia ugitiri iria Kenya guikorwo kana ikoretwo igikenera ni undu wa ngwataniro ino ya mwanya na bururi wa America. MP wetagwo wa Saboti wetagwo Caleb Amisi na kinigite ati mutaratara wa President William Ruto wa ngwataniro cia nanja ni convoluted kana ni mugonyokanu ni mutaratara muhingicanu na koiga mbica ya bururi wa Kenya ni thukitio biu ni kiria roiga ni matua maria makoretwo magituo mema mweyendo na matua maria makoretwo magituo nietha andu aria mena uge thirikari ni makorwo makiguna. Roiga matua maria makoretwo magituo ti matua ma kwenda gwiciria kana bururi ni uraguneka ati matua makoretwo magituo nigetha andu aria maiti-ini ciao na gutuika nio mekwiguna. Amisi ni aroiga tayari President William Ruto ni athukitie maundu mothe kuria bururi wa DRC ati ni athogothanitie maundu maria mothe magitwo ni mihango ya wigi wa thayo bururi-ini wa DRC Congo na ati ngwataniro ya Kenya na mabururi ma Githiramu onayo ni thukitio biu ni undu wa President William Ruto kugia na murugamo uria aroiga ni murugamo careless. Ona Amisi akoiga giki nikio gitumi kiria giatumire Raila Odinga atungumanirio kuria kwa EU na aroiga William Ruto no wathukirie maundu macio mothe ni undu wa maundu maria akoretwo agika na koiga ni gukinyite handu gukoneka President William Ruto ni bururi wa Kenya athukitie na maundu maria mothe manekwo miaka mingi agacoka gutuika ni amaitiriire oro ogwo thi. Justin Muturi na keri Attorney General wa tene wa bururi wa Kenya na keriga Kenya nio irathite kuguru na koria kaetwe siragia atia kaetwe siragia gogothia atia hindi iria twagia na ngwataniro na itoi cia RSF ginya gwakinya handu ati ni twekumahingurira mirango moke kwigangarira bururi wa Kenya. Muturi ni aroigite ati Kenya ituirehete ihekete gitio no riu gitio giki giothe ni giitirirwo thi ni undu wa Kenya gukorwo gikiruhania na ikundi cia macangiri o hamwe na ciiko ikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini ciiko cia njuragano ciiko cia andu kuhamwo na ciiko cia andu gutuika ni manyitwo migwate na angi manyitwo migwate ona gugacoka kumenyeka matiri moneka nginya muthenya wa umuthi. Muturi ni aroiga ati ni twahingurire itoi nyumba ya kwitiika guku Nairobi nyumba ya KICC na aroiga ati giki ni kiundu giekikite tondu andu aria mena uge na aria anene thirikari-ini ni makoretwo mena thuguri cia gibiashara na itoi ici cia RSF na koiga thuguri ici iria ciretwo ni personal thuguri cia andu kwiguna o enyewe nicio itumite Kenya ona ikorwo igithoga maundu mothe maria makoretwo makioneka kari maoguni bururi-ini wa DRC. Muturi ni aroiga ati kirugamo gia gitio kiria bururi wa Kenya uhetwo gitio gia bururi mugima riu ni giitirirwo thi ni undu wa mweyendo wa mundu umwe tu kana tuge o andu amwe anyinyi aria me thirikari-ini ati gitio kia bururi mugima kioete gigaitirirwo thi na giitirirwo thi ni undu wa mweyendo wa andu atari aria me thirikari. Dan Maazo na keroiga thina uria wiho ni ati riu thi yothe ni gwikemenya maheni maria makoretwo makihenanio kuma bururi-ini wa Kenya na Kenya wahota gukorwo ukimurikwo ta bururi wa maheni no nake MP wa Uriri witagwo Mark Nyamita nake ni aroiga itacukire America ti undu munene na koiga America tio mwathi wa Kenya. Aroiga Kenya ti bururi wa gwathwo ni andu aria angi na ti ni bururi wina wiyathi wa gwika maundu o ta uria ungienda uguo ni kuga aroiga America ona makorwo magitacukia maya maratacukia ucio ti undu ungimakia bururi wa Kenya na ti undu munene no riu tukimureka tweno ndakorwo ngicokereria kana ndakorwo ngikwira kinyi koguo tugucoka rugano-ini ruru rwa page 1 rwa gatheti ino ya The Standard. President William Ruto ngatheti ni aratariria oete wathani na njira ya kuyukio ni ya Kenya na njira nene muno na to wa Kenya mamuyukitie. President William Ruto ya wathani ni aicokire kuyukio muno ni Washington ni ayukirio muno ni bururi wa America ona agikinya handu Washington's agitwika Washington's golden boy in Africa kana agitwika mundu uri Americans mendete muno gitaru-ini gike kia Africa. President William Ruto aigirire wabici-ini na ngene nyanyi ngina Americans ni monaga William Ruto hana tari mundu uri mangihoka muno monaga President William Ruto tari mundu wa kurihe ugaruruku wa bata
mundu wa kirugamo gia guteka thiini wa Afrika na thiini wa thi, mundu waragia ruthiomi rwa muingi wa kawaida na mundu waragia maundu ma uthii wa nambere. No ningi mu America ni akenagio ni President William Ruto tondu ni aragia maundu na miario ya bata maundu-ini ta ma ugaruruku wa riera na maundu megie kweheria mikana na mihinga ya wonjoria nigetha Africa icoke gutuika ni kwarahuka. America magitogiria President William Ruto muno na magicoka makiona ati William Ruto ni mundu ungirehe mogaruruku ma bata thiini wa Africa. Koguo ndonagwo ni Washington ario mundu wa kurehe mogaruruku ma bata guku bururi-ini wa Kenya monaga ari mundu wa kirugamo nginya gia guteka thiini wa Africa. Thiini wa itindo cia overall ni kwaragio na mihehu gukirwo ati President William Ruto ni akinyite handu ha kwambarario ni America kiria gatheti unireta Blue Eyed Boy kuga ati ni gwakinyite handu thiini wa itindo cia overall gukoneka President William Ruto ari mwende ari mundu wa githuri-ini kuria America. America igikinya handu ikihoka President William Ruto agituota kionereria kia utongoria mweru thiini wa Africa ni bururi wa America. No nake President William Ruto hindi iria athie kwaria mabũrũri-inĩ ma nanja gatheti ĩno rĩga ndegũithagia na aragia ũrĩa kwagĩrĩire. Aragia miario o iria yagirire na akamiaria na ucamba akaria miario mithaka na akaria miario mirongereru igie maundu megie ugaruruku wa riera. Aragia maundu ma climate change, akaria uhoro wa ihoto cia magoti, akaria uhoro wa pan africanism, African gukorwo makinyitana me hamwe na maundu megie Africa gutuika ati no yarahuke. President William Ruto aragia mu America akenda kugwa thi ni undu wa kumwenda, akiaria mu America igwaga ngoro no gutuma tumera tuma mu America akoiga riu ni hindi tuonete mundu tuhanainie ngoro. Honeymoon ino ya wendo wa President William Ruto na bururi wa America yakinyira gatiritiri mweri-ini wa gatano mwaka wa 2024. Hindi yo William Ruto na ndaninite miaka iri wabici-ini, no na ataninite miaka iri wabici-ini President Ruto ni etirwo icera-ini ria githirikari kuria America. Ino niyo itagwo state visit. State visit ni gitio kinene muno kiria kiheagwo tu andu atare ti andu aingi makoragwo magitwo thiini wa state visit thiini wa bururi wa America, na giki ni kiundu gikikaga tu America igika gitio andu aria itamburite. America gitio giki maheaga o andu aria matamburite na andu aria marona ni andu a gugitika. President William Ruto agikinya kuria White House gatheti ino rega amukiritwo na itio ciothe cia githirikari na agicoka gutamburukirio mugeka mutune. Kaidine ka miaka 15 gutire president ungi wa Africa wamukirite itio ta ici ciahetwo President William Ruto. Gatheti ino rega wa muthia ari President John Kufuor wa Ghana. Giki ni kiundu giekikite mwaka wa 2008 hindi ya wathani wa President George W. Bush. Balothi wa America Kenya hindi yo etagwo Meg Whitman nigitete President William Ruto ni ahetwo itio ciothe cia muthamaki ati atugitwo na agacoka kwamukirwo ta muthamaki. Whitman akiaria Negete ati thirikari ya President Joe Biden ati hindi ya wathani wa Joe Biden state visit ciari ithano tu mbere yo. William Ruto niwe wari wa gatandatu thiini wa thi yothe na niwe wakire wa mbere Africa gukorwo akiheo gitio giki gia state visit. Uguo Whitman nigaga ati Kenya ni yahetwo gitio kia mwanya. Lecturer wa department ya diplomacy thiini wa University ya Nairobi witagwo Winnie Rugut ariga ati President William Ruto ni akenagia Americans na njira nyingi muno. Mbere William Ruto ni aragia na ucamba maundu-ini ma bata maundu ma climate change agaga na hindi iria atua kwaria ni acokaga ningi kwaria na kirugamo giake gikoneka ni kirugamo gia kwendeka. Ni mundu ahotaga kwaria na niwe kwaria arugama gukiaria na ningi gwacoka gutuika kirugamo giake ni kirugamo gia kwendeka tondu no ngikimurora mwihumbire wake ni mwihumbire ukoragwo wi presidential. Ni gutuikaga ati President William Ruto ona ithurano cia mwaka wa 2022 niwe wanyitagwo baru ni America niwe mendaga akorwo akihotana no gaka ni kaundu gatangiakĩaririo muno. Ona ndeto ni ciiragwo na miheho kana ikario na miheho gukerwo ati America no gukorwo niyo yaikaririe William Ruto giti. Koguo thirikari ya America gwatuika ati niwe wendaga. No menye thirikari ya America ni thirikari ikoragwo ina hinya muingi muno thiini wa thi. Nikio andu moigaga ona ukorwo ni mu America wanengerete William Ruto giti. Raila Odinga we ni kuonekaga he kaundu oi atanoka kuingira thirikari-ini ya William Ruto. Raila Odinga nigaga ati Ruto ni western puppet, ati William Ruto ekaga maundu mothe ma gukenia mabũrũri ma thũngũ na muno haha Raila Odinga igaga ati William Ruto ekaga maundu ma gukenia mu America. Raila ni akinyire handu akiuga ati Ruto ni kuyirwo yirwo githurano ni bũrũri wa America na kuogwo ati America niyo yamuikariirie giti na agicoka agikinya handu agikiria banothi uyu dagweta wetagwo Whitman miario miruru. Raila ni atite Whitman rogo ambassador kana barothi muregenyuku na kira Whitman akirie kanua biu kana moige ati mambiririe kuga ni abati gukorwo akigatithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Whitman arakaritie Raila ni kuga ati kuma tugie wiathi Kenya gutire gweko githurano kirongereru na gutire gweko githurano kia waragania ta ithurano iria ciakitwo mwaka wa 2022. William Ruto ni tucoke thutha ni etu America
hĩndĩ ĩno ya state visit agĩkinya akorire etereirwo nĩ president Joe Biden na Biden mamweteire na mũtumia wake wetagwo Jill Biden. Ũyũ nĩ president wa America aikarĩte hau etereire president William Ruto wa Kenya. Gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ gĩa gĩtĩo kĩnene. President William Ruto wa Kenya amũkĩrwo nĩ mũgeni wake Joe Biden. Nyĩmbo cia kĩbũrũri nĩ ciainirwo, rwĩmbo rwa Kenya na rwĩmbo rwa America ikĩinwo nĩ jeshi. Nĩrĩo William Ruto acokire gũthoitha ĩrĩa ĩtagwo gũkwagua garida, agĩcoka gũthoitha mbere ya parade ya jeshi ya America, na agĩcoka akĩrathũkĩrio mĩcinga 21 gĩtĩo kĩiganĩru gĩa kĩjeshi. Hwaĩ-inĩ ũcio nĩ gwacokire gwĩkwo sherehe nene mũno ya irio cia hwaĩ-inĩ ĩrĩa ĩtagwo dina. Ĩno nĩ dina yekĩkĩire thĩinĩ wa East Room ya White House. President William Ruto agĩtĩrwo ageni a gũtĩĩka nĩgetha moke dina ĩno ya kũmũhe gĩtĩo. Amwe arĩa mathiĩte nĩ Barack Obama, ũndũ ũmwe na Bill Clinton, nacio nĩ president atene a bũrũri wa America, na vice president wa America hĩndĩ ĩyo Kamala Harris onake nĩ athiĩte thĩinĩ wa irio icio cia hwaĩ-inĩ. Makĩrĩa irio nĩ mainagĩrwo nĩ njata ya nyĩmbo cia country, mũndũ wĩtagwo Brad Paisley, no mathuthagĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩaga irio cia hwaĩ-inĩ. Na hwaĩ-inĩ ũcio President William Ruto akĩaria ngathĩti ĩno rĩga gũtirĩ Mũamerika wabucagia, monaga kaĩ megũbucia, mahĩtũkwo nĩ mĩario ya bata ĩrario nĩ mũndũ wa gũtĩĩka kuma bũrũri wa Kenya, na mũno mũndũ wa kĩrũgamo gĩa gũtĩĩka kuma Africa. Thutha-inĩ William Ruto nĩ acokire kũingĩrio nginya wabici-inĩ ya president wa America, na Kenya ngĩ nĩmekũririkana aikarĩirio gĩtĩ kĩa ũthamaki kũrĩa White House, na gatũrũ ka ũhoro karĩ Kenya gũtuo mũruno ũtarĩ wa NATO wa America. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩo kĩa igũrũ mũno na gĩtĩo kĩa mwanya kĩrĩa bũrũri wa Kenya wacokete gũtuĩka nĩ waheo. Thutha-inĩ President William Ruto nĩ abangĩirwo icera rĩa makambuni ma gũtĩĩka kũrĩa America. Andũ aingĩ nĩ mekũririkana agĩcera headquarters cia kambuni ya Coca-Cola, agĩthiĩ University ya John Hopkins na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ekĩte, na ngirimiti nyingĩ nacio nĩ ciacokire gwĩkĩranĩrwo kĩara, na President William Ruto agĩthiĩ kũruta mĩario ĩrĩa athiĩte kũruta nĩ mĩario ya mwathanĩre wa democracy. Athiĩte kwaria mĩario no museum na library ya Jimmy Carter. Gũkũ nĩ kwathiĩte kwaria ũhoro wa bata wa gũkorwo kwĩna mwathanĩre wa democracy, na maũndũ megiĩ mwathanĩre ũrĩa tũngiuga nĩ mwathanĩre mwega. Koguo agĩgĩthiĩ kwaria mĩario ta ĩno thĩinĩ wa Jimmy Carter Museum na library ĩrĩa ĩ kũrĩa America. Ngathĩti ĩno raiga Kenya gũtua mũruno ũtarĩ wa NATO wa America. Ũyũ nĩ ũndũ ũkaga na ũguni na ũteithio wothe wa kĩjeshi, nginya gwĩtĩkĩrio kũgũra matharaita ma kĩrĩu ma kuma America. No rĩu maũndũ macio mothe maronekanga nĩ megũgĩthira. Maũndũ maya mothe nĩ gũitĩka maraitĩkĩra thĩ ona mwaka ũmwe tu ũtoinĩte na haraya. Mwaka ũmwe nĩ mũnene, na itĩo ici ciothe kũratuĩka ciahota gũkorwo na igũitĩrĩrwo thĩ, na iria itĩrĩrwo thĩ nĩkĩ? Mũamerika nĩ arakarĩte nĩ Kenya kuoneka nĩ ĩtuĩkĩte mũruna wa ito iria ciĩtagwo cia RSF cia kuma kũrĩa Sudan, na ningĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuonekana matarĩ mega, maũndũ megiĩ njũragano, maũndũ megiĩ ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa ihoto cia o mũndũ nĩ kĩũndũ kĩoyagwo na ũritũ mũno bũrũri-inĩ wa America. Njũragano bũrũri-inĩ wa Kenya na maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate, maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ maũndũ makinyĩte maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Na Mũamerika agakinya handũ hihi ageciria ũteithio ũrĩa heanaga, ũteithio wa kĩjeshi na ũteithio wa intelligence, no gũkorwo ũyũ nĩ ũteithio ũrathiĩ gũteithia itoi, na ageciria no korwo matharaita marĩa akoretwo agĩteithania namo bũrũri-inĩ wa Kenya, handũ ha gũthiĩ kũrehe gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, ageciria no gũkorwo matharaita maya maroka gũkorwo makĩrorererio na maroka kũnina mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, mũno ta hĩndĩ ĩrĩa gwakĩgĩa na mĩrũrũngano. He ũndũ mũtaaramu wĩtagwo Chris Otieno wa maũndũ maya ma diplomacy aroiga na ũyũ nĩ ũndũ wa bata. Aroiga President William Ruto gũtirĩ ũndũ mũnene angĩrwo nĩ ekĩte wa gũkinyia Kenya itũ-inĩ iria hetwo kũrĩa America. Gũtirĩ kaũndũ kangĩrwo atĩ President William Ruto nĩ ekĩte ka mwanya kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ, tondũ ona agĩthiĩ state visit bũrũri-inĩ wa America akoretwo na taninĩte mĩaka ĩrĩ wabici-inĩ. Maya nĩ maũndũ mekĩtwo kuma oro kabere, na nĩ maũndũ matũire marũmĩrĩirwo, nĩ maũndũ mathũrimĩtwo kuma mbere ya President William Ruto gũkorwo akĩingĩra wabici-inĩ. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ President William Ruto we nĩ ahota gwĩka maũndũ marĩa rĩu mambĩrĩirie kũmũrĩkwo thĩ yothe, na maũndũ macoka kuoneka atĩ wĩra wanarutwo mĩaka mĩingĩ kahora kahora ũyũ wĩra nĩ waitĩrĩrwo thĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩyo ta ĩrĩ kana tuge ta twĩrĩ akoretwo wathani-inĩ. Mũtaaramu ũngĩ nake ũretwo Agara aroiga President William Ruto nĩ gũkũranwo akũranĩtwo thĩinĩ wa thĩ nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ, no korwo arĩa mamũiyũkĩtie rĩu nĩ mambĩrĩirie kũmenya nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ, na akoiga atĩ ona President William Ruto agĩtuĩkaga nĩ aracina mbica ya bũrũri wa Kenya, onake no acinĩte mbica yake we mwene maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, no twambe tũtithie nĩgetha tũgĩũka tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndũgathiũre mũtambo
nituracokereria ndakoda kwira wewe mutwarithia wa nduthi no korwo kihonokia mbeca ungikorwo huthira nduthi ya thitima veturu nigite goro no riu no korwo giconokia mbeca no gathoreka faida nene muno ugithie kuria kwa Maridadi Motors ucoke wingire Maridadi Motors Sacco aya ni marakuhe kanya ga gukorwo utwarithia biashara yaku njeru na gukorwo wina nduthi ya thitima inicio mareta EV bikes nduthi itarahuthira veturu nduthi iguikorwo ina uhuthu wa maundu megi service no aka ni kaundu kangĩ ga bata kũrĩ we mwonjoria nĩ kũrĩ mũndũ wĩ wĩra-inĩ ũngĩ no mũndũ ũyũ nĩ akoragwo akĩenda kũmenya harĩa angĩhithia mbeca ciake mbeca ici ciake no ikorwo ikĩmũciarĩra na ikorwo ikĩmũhe baida o nawe no ũkorwo wĩna itemi kaũndũ-inĩ gaka no ũthiĩ kwa Maridadi Motors ũcoke ũgũre nduthi yaku ũmĩtige mamĩendie na njĩra ya kũmĩkombithia mũndũ ũrĩa ũkũmĩoya amĩrĩhage kahora kahora na we ũkorwo ũgĩthondeka baida we wĩ mwonjoria nĩ ũrĩa mũkagĩra ciringi 9,500 oro mweri gwa kahinda ka mĩaka 2 na nĩ ũgacoka kũnengererio bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 kwoguo nduthi yaku nĩ wamĩendia ũcoke ũthondeke baida nĩ gũkorwo nduthi nĩ yagũrwo nĩ mũndũ ũrarĩha kahora kahora nĩ wega wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco mũthenya wa mũthĩ nĩgetha wĩonagĩre kĩndũ oro mweri investor gaka nĩ kanya gaku ga gũthondeka kĩndũ na no macerero wabici ciao cikũrĩa Ridgeways Kiambu Road namba yao ya thimũ nĩ 0709 888 333 namba nĩ 0709 888 333. O muthenya wa Sunday ni tuthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihoire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu icio to irio ni njira ya mwanya ya kuonania wendo ni mucio uri urugari no tangiriganira mahinda mothe mega Farmers Choice ni koretwo ho njiarwa na njiarwa magikuihurira irio cia kwihokeka iria ithondeketwo no baciriri munene. Farmers Choice, timeless joy. Mwezi huu kwenye Star Times, penzi linachoma, mahaba motomoto, siri zinafichika zaidi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge. Mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rainbow TV+. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Piga *858# kutumia self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Aya ketũcokererie marĩa megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ũririkane ndĩrakwĩra wenda gũthoma kothi technical kothi cia moko no thome kũndũ kwega ũrathi kũrĩa gwa Petans Technical College ũyũ nĩ thukuru ũtongoretie guoka nĩ ũbundithania wa kothi ta ici na wathi gũkũ maũndũ maya mothe nĩ megwĩkorwo magĩkinyĩrĩra ngathĩti ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti-inĩ na ngathĩti ĩno igoti rĩmwe Nairobi nĩ rĩrutĩte warandi ya kũnyitwo kwa wakiri wĩtagwo Guy Spencer Elms ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ athondekire will ndũmĩrĩri ya kwĩgaya ya maheni ya mũndũ warĩ mũngeretha mũmilionea warĩ wa Ngeretha wacokire gũkua atĩ athondekire ndũmĩrĩri ya kwĩgaya gwake ya maheni na ekĩte ũguo nĩgetha ahote gũkorwo akĩgwatĩra ĩka 5 cia mũgũnda wa mũthũngũ ũyũ mũngeretha ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Karen igoti rĩa Milimani riugĩte ũyũ wĩtagwo Spencer Elms anyitwo thutha wake kwaga gũthiĩ igoti-inĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ etĩtwo gũthiĩ igoti-inĩ no akĩaga gũthiĩ agĩcoka akĩhana kamũndũ wethara agĩthiĩ kũrĩa kwa Ngeretha na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte arutĩrwo warandi ya kũnyitwo ũyũ nĩ mũgũnda wĩ barabara ĩtagwo Shiriki Road mwena wa Karen na nĩ mũgũnda ũkoretwo wĩna ngucanĩrio makoretwo makĩgucania na mũhũri wa biacara wĩtagwo Agnes Kagũre na rĩu ũyũ agagĩkorwo akiuga mũgũnda ũyũ atĩ nĩ wake tondũ nĩ atigĩirwo kana nĩ anengerirwo mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya mũthũngũ ũcio wakuire ya kwĩgaya Spencer oigaga atigĩirwo mũgũnda ũyũ nĩ mũngeretha ũyũ na akoiga atĩ erĩtwo awendie na mbeca akerwo kũrĩa ekũroria no Kagũre nake nĩ atũire oigĩte atĩ ũyũ nĩ mũgũnda agũrire mwaka wa 2011 nendeirwo nĩ mũngeretha ũyũ atacokete gũkua mwaka wa 2012 kumbe rĩu Spencer nĩ wĩra ya mũngeretha athogete agethondekera ya maheni Kagũre akoretwo akiuga agũrire mũgũnda ũyũ ciringi mirioni 100 ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard kana ona nyambe ndigae na ngathĩti ĩyo nĩgetha tũhote kũhutia marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nyambitie na rũgano rũrũ rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu President William Ruto nĩ agĩire kĩene mendekithia make kana ma thirikari ya Kenya gũkorwo ĩgĩthuthurio nĩ thirikari ya Amerika na akoiga wende gũtigithia ngwatanĩro ciake na bũrũri wa China. President William Ruto aroiga ngwatanĩro ya Kenya na China kana tuge ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na China nĩ ya ũguni kũrĩ bũrũri wa Kenya na akoiga atĩ mĩkana mĩingĩ ya wonjoria gatagatĩ ga Kenya na China rĩu nĩ yeheretio na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩcoka gũtuĩka nĩ ũguni kũrĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ kũratuĩka atĩ Amerika ĩrenda kũmũrĩka werũ ngwatanĩro yao na bũrũri wa Kenya
Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthũkia kĩrũgamo gĩa Kenya na maũndũ maya nĩ maũndũ megiĩ ihoto cia o mũndũ na ningĩ Kenya gũkorwo ĩkĩoneka nĩ ĩrĩa kuruhania na ikundi itagĩrĩire na itoi cia RSF no nĩ kũratuĩka atĩ Amerika ndĩiganĩire atĩ nĩ ĩtuĩte Kenya mũruna wa ngwatanĩro ya KJS na intelligence o rĩrĩa Kenya ĩroneka nayo nĩ yegemeire bũrũri wa China. Kenya haha ĩgekora ngucanĩrio-inĩ cia kĩmabũrũri maũndũ marĩa metagwo ma geopolitics ngucanĩrio cia kĩmabũrũri iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka Amerika na China nĩ ĩkorwo na runangĩ ta bũrũri wa Russia na bũrũri wa Iran na Kenya ĩrĩ mũruna wa KJS wa Amerika nĩ kuuga atĩ he ũnyitanĩri mũnene wa kĩmbirarũ o nginyagia maũndũ ta mangĩ megiĩ intelligence na thũgũrĩ ya matharaita merũ kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika no gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩa bata. Amerika ndĩngĩenda kũneana ũgĩ wayo wa matharaita kana ũgĩ wayo wa intelligence kũrĩ bũrũri wambĩrĩirie kuoneka karĩ mũruna wa China na ningĩ mũno bũrũri wambĩrĩirie kuonekana karĩ mũruna wa itoi. Gĩkĩ nĩkĩo Amerika marenda gũkorwo kana nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Amerika makorwo makĩenda kweheria ũruna-inĩ wao na bũrũri wa Kenya matingĩneana matharaita na mamune ũgĩ wao wa intelligence mũcoke muonekane mũrĩ arata mũno na bũrũri wa China ona kana muonekane mũrĩ arata na ikundi iria Amerika akoretwo akiuga na ikundi cia gĩtoi no akinye handũ ecirie matharaita make ona kana intelligence yake nĩ kũhũthĩrwo kũrĩ ũguni wa mabũrũri macio ndagweta. No President William Ruto akĩaria mũcemanio-inĩ wa nyititemi thĩinĩ wa private sector nĩ arũgĩte atĩ gũtirĩ bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ bũrũri ũngĩ nĩ ũndũ wa ndeto ciĩgiĩ ngwatanĩro cia bũrũri ũcio na bũrũri ũngĩ. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ mũteti ũrathĩtwo na akoragwo wĩtagwo Swale Abdalla Njirũ kana Oswando atĩ nĩ mũndũ ũtũire amũrĩkĩtwo nĩ borithi. Oswando nĩ erĩga kũhũranĩra gĩtĩ kĩa wodi ĩtagwo Kĩrĩmara kũrĩa mwena wa Embu. Gĩkĩ nĩ gĩthurano ahũranĩte kana arũgamĩte mwaka wa 2022 na arũgamĩte na kĩama kĩa ODM no agĩcoka kũhotwo. Ndeto nĩ ĩrauga atĩ Oswando wa mĩaka 38 nĩ mũndũ ũratũire amũrĩkĩtwo nĩ borithi na ararĩ mũndũ mwĩtigĩre mũno kũrĩa kaunti ya Embu ona gũkũ Nyairobi nĩ mũndũ ũrarĩ mwĩtigĩre nĩ ũndũ wa ngero iria nene anagera. Arathirwo akĩenda kũra kuma njera-inĩ. Ndeto ĩrauga atĩ arathirwo makiuma igoti-inĩ rĩa Chicago kũrĩa mwena wa Embu. Ndeto ingĩ nĩ ĩrauga atĩ ona atanoka kũgeria gwĩthara borithi ya njera tayari nĩ mararĩ na ndeto atĩ Oswando nĩ arenda kũra ũguo mararĩ tayari no Oswando gũtiramenyekaga kana borithi matiamenyaga arenda kũra na njĩra ihana atĩa. Borithi nĩ magĩkunyeirwo makerwo nĩ arenda kũra. Ndeto nĩ ĩrauga atĩ Oswando acokire kuhĩrĩria abitha a njera kĩrũrũ gĩa biribiri na hĩndĩ ĩyo mahuhĩrĩria kĩrũrũ gĩkĩ gĩa biribiri nĩ acokete kũrũga ngari ĩyo ĩgĩthiaga ngari ya njera nĩyo arũga ĩgĩthiaga no mũborithi ũmwe kũratuĩka ona ahuhĩrĩirio kĩrũrũ gĩkĩ gĩa biribiri nĩ ahotire kũgathĩka mũcinga wake na agĩcoka akiuma akĩguthũrana na Oswando kũratuĩka orire tanyaga hĩrĩ agĩthiĩ gĩcagi gĩtagwo Gatondo. Mũborithi ũyũ nake akĩmuma thutha ihenya na Oswando ona nĩ ekũnyitwo atĩ acokire kũingĩra kĩnyũmba gĩakagwo akĩgutha banga na akiuma na banga kũrĩ mũborithi. Nĩ kũratuĩka Oswando nĩ ageretie kwĩrwo aige banga thĩ no agĩciria hihi nĩ egũtitimũra mũborithi kana hihi amũtharĩkĩre na hau nĩho acokire kũhũrwo rithathi ya gĩthũri. Oswando atanathiĩ gũikara kũrĩa mwena wa Embu aikaraga Gĩthũrai 44 na nĩ aikaraga Kasarani gũkũ Nyairobi. Oswando kũratuĩka nĩ aranyarĩrĩte andũ mũno na kũmoigithia mbu na ona maũndũ mangĩrwo nĩ maũndũ mangero ona ithe nĩ gũtuĩkaga atĩ arĩ mũici wa ngari ona akĩarathirwo nĩ borithi na nĩ oragĩtwo. Oswando ũyũ Gĩthũrai athiaga na nduthi yake atĩ nĩ yoĩkaine wega na kũratuĩka arĩ mũici kaguaro wa matharaita na atĩ andũ arĩa mamũĩ kuma harĩa Hunters na Sonton atĩ andũ mamuonaga mĩbuto ĩgaitĩka nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra na kũinaina. Ona nĩ kũratuĩka atĩ ahũraga andũ atekwĩhitha na oneka maũndũ maya nĩ gwatuĩkaga atĩ ndanyitagwo na andũ matiahotaga kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩagire gĩanyitwo. Athire mwena wa Embu hĩndĩ ĩrĩa athũkire rĩtwa rĩothe Kasarani na Gĩthũrai no mĩtugo ĩrĩa arutaga gũkũ Nyairobi ndatigire gũkũ Embu. Arautire akuruhanĩtio na ũici wa electronics na maũndũ mangĩ maingĩ na kũratuĩka nĩ arendaga kuoya thoko amĩrũgamĩrĩre thoko ya mĩraa yothe ya Embu ĩkĩendio gwacoka gũtuĩka atĩ nĩwe wĩ thoko-inĩ gatagatĩ na nĩ arahetwo mĩkana nĩ borithi. November 2022 andũ nake atatũ nĩ manyitirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mekĩte kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũici wa matharaita. Gũtuĩkaga atĩ maũndũ-inĩ maya ma ũici he mũndũ arathirwo nake agĩcoka gũtuĩka nĩ oragwo. Oswando nĩ gũtuĩkaga atĩ ningĩ nĩwe watongoretie ngeng'i yaiyĩte depo ya ngathi kũrĩa mwena wa Embu na atĩ hĩndĩ ĩyo maiyĩte mĩtũngi 44 ya ngasi. Maũndũ maya mothe magagĩtarĩrio kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte atũrĩa amũrĩkĩtwo nĩ borithi no bamĩrĩ yake nĩ ĩroigaga atĩ mũndũ wao nĩ mũndũ mwega ararĩ mũndũ mumandũ ararĩ mũndũ mũtana ona makoiga borithi matirabatiĩ gũkorwo makĩratha mũndũ mwega ũguo. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre ũhoro wa mũtu wa Nice Extra Premium.